kana kau gaitu mutikambe ukaikio riu riu twiguku na ndenda we umenye ati we kindu kiria ungika nyambe nguririkanie the Herbal Land Limited mena brot ni ukakwira no ririkanete njira huthu ya guthaka cheza sita ni huthu muno ni kwa namba cia kusema munyaka ithathatũ ugacika thiini wa SMS number 24224 24224 namba cia kusema munyaka ithathatũ ugacika thiini wa SMS number 24224 iyo ni cheza sita kaundu ka huthu muno na wakira waigira ikuhoro maita na 5,000 oho ningi uririkane ugithaka makiri maita matatu ni ndirakunengera kindu gigwitwo bonus ya 5,000. All right, the Herbal Land Limited ndakora tha ici mena mweke waku wewe hotanire ngari mutheba wa Probox demio kana kindu gigwitwo Fielder uri ureka ri no kaundu ka huthu muno no ukiriha broti yaku uri urathi na mbere kuriha every 10,000 Kenya shillings ni uraheo tigiti umwe wa gukora ukiingira thiini wa draw iyo ya kwihotanira ngari ona shopping vouchers na oho ningi holiday mukura kundu gugwitwo Mombasa na Masai Mara. Ura na beno 0707 177 177 0707 177 177. Asante sana. Messages ya nyino ndati na beta guciamukira. Asanteni sana gaitwa murathime na mweke wega. All right. Nguririkanie ati naguo koroni ukwenda kuruga gima ya mutumu wega. Riu ndirenda we waniriye na Joy Miller store ni omena kavagara na mutu urugagwo gima ona no mire gima na mukavu. Yo ni mure gima na mukavu. Gima na mukavu ugirura ria gima na mukavu ni kuria gima mukavu. Kana uruga gima na kima kanini. Na niria guginya na sai niria guginya na turugi gutiri kindu iregete no gima to ni njega. Ona weho ninge na mutu uretwo mwivoko. Na ugera ninge gukura irio cia nguku cia tucui cia ng'ombe cia ngũrũwe acio makire nacio ndenda we waranirie nao akao ni kwenda kwani nao direct hado akwali na broker 0723 730 539 0723 730 539 to bietero wega neu nyambe hura wonjoria mdogo niguo tuthii mwena uria wambe uririkane ati naguo ndirenda we uikare we mundu wina mbeca ndakuririe mundu wina mbeca ni akoragwo ena kariri kangi mundu anahutia tubesa no na kariri kangi na ndakurire pio ginya ringi muthiete handu kuringana uri ohana wenda kang'otore ni uhea ugate handu we ona muthiete uhiki ukaigua weru uikare handu hega hari hakuhi na high table tondu andu ni mathoire thina ni ithoiraine kwaja mundu wina thina ni athoire mundu wina thina muno kugu ne gwenda we ukorwo wina mbia ndenda hore box star 466 hash ukoheo box ithathatũ ucagure box imwe nayo ina indo ciaku andu tondu no mathi na mbere na kwihotanira mbia ri we wikarete hau wigu we atia hura star 466 hash ukoheo box ithathatũ box imwe nayo ina indo ciaku chala ni tuthi imwe no ria twaranirie na aithe witu ritwa ria kwitagwo nie jetagwo Lucy Wambui. Lucy Wambui. Lucy Wambui. Kumako. Kuma Naikuru Langalanga. All right. Na kesho getagwo Grace Wajiko. Grace. Kuma Naikuru mwena Ajoro. Kogwo inyuo the mumite Naikuru. Naikuru ni kurete. Ira ndikora na gafura. All right. Sawa uri mundu ria moka inyuo kwaja muri riri. Mutaraini atia? Three sisters. More sisters. Yes. Na mutumia wiho shabiki witu muno wetagwo nyina wa Brian. Na ni akoragwo mitambo-ini na gwiciria thire mabururi ma kuraya. Ni muhanaine muno. Mundu gwitwo Amiru ainu aithira aria marerorera mutambo-ini nime gwikira ndeto yo mukonde guone tari mundu gwitwo wa Brian. Riu ri ati mwajira mwe sisters moka gwetha u toka gwetha brother itu worire. Brother gwetwo atia? Josia Shege. Josia? Kana Josiah? Josiah Shege. Shege? Riu ri ni waguciarwo ri Josiah Shege? 1984. 1994? 84. 5th of January. Yes. Kurorire ri? Kurorire 207. End of January. End of January. Yes. Hindi ona twathuranite Asha to twathuranire December 207. Niguo riu kumire bara. Na tukahoya Ngai gutikana kiumire kiundu kia muthemba ta ucio tone kiaga kairia andu. Amen.
Leo ure Josiah ri orire ku. Josiah aikaraga Shabab Naikuru. Tarwa bicera ni ore. Abuduva. Niwe. All right, thank you Shege. Aikaraga Shabab na ndaikaraga Langa. Alafu arutaga wira kambuni yetagwo Palmark. Yari industry area. Riu Shege ni okaga maita maingĩ ona Sunday kudora. Ngukihitia Sunday igiri atokite ngiuga reke thie ndimurore. Kana ndimwethe na thimu ngigwa ni mteja. Kuigwa ni mteja ri ngietha arata ake. Makijira ona nderiga wira-ini. Mucii ndari kuo. Riu hau niho twamenyire Shege ni ura. Okay. Shege ni ahikanitie. Shege ndahikanitie no ni ari na kairitu karata getagwo Shiro. Shiro. Oguo yari kugeria oguo uria mokaga oguo rigi wacoka andu ni mahikania. Ari process ini yo ya miethere. Shege arutaga rero riko. Shege arutaga kambuni iyo ya maguta ya Palmark. Ya Palmark. Okay, au no gwada weka niguo ni undu wa details Palmark. Okay, kogwa kira arutaga wira oroku. Arutaga wira ku. All right. Kibarua kana nega dikitwo permanent. Kiari kibarua. Kibarua okay sasa. Na gidi aciari meho. Baba witu ndariho. Mami witu gutuciara ndariho, but we have a mother. Rĩu acio ngũragia rĩu kĩrĩa biological. Biological matiriho, yes. Na rĩu mũretha Shege wanyu. All right. Atumia aya meha eri Chalo mokite gwetha mundu gwitwo Josiah Shege uria worire 2007 January na aciaritwo 1984 na oreire kuria mucio wa Naikuru. Ya gukorwo ringi he mundu wonete Shege bicio twaikira hau o ningi aiko Shege ni uratuigua your sisters meha wiyumirie kuririkania njira huthu ya guthaka cheza sita ni kuoya namba cia cia munyaka ithathatũ gacithobocania ashikira thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 ugakorwo we ugifanga na kiria ukuigirira guhoro maita na 5,000 kogwo we wikare we mundu we standby because anything can happen. All right, guririkania te Dhahabu Land Limited ihinda riri ni marakungwira miaka 7 ya gukorwo makiheana utungata wa kwendia ng'ondu bururi wa Kenya na riu thaici makiri na ofa kuria kurugwo gwetwo Malindi ni undu wa gukorwo mena birthday yao na ihinda riri ya birthday ni marenda gukunengera mweke wawe kwihotanira ngari muthemba wa Probox Demio na ngari no gwetwo Fielder na nikaundu kahuthu muno ukiriha broti yaku tono urari hari every 10,000 Kenya shillings ni uraheo tigiti umwe wa kuingira thiini wa kihitahitano kiu na no wigwatire ningi mweke wa guthie ningi holiday kuria gundu gwitwo Mombasa na Masai Mara na shopping vouchers. Ani na Dhahabu Land Limited kuhitukira 0707 177 177 0707 177 177 aune hega. All right, box ithathatu ukunegerwo wahura star 466 hash ugihura star 466 hash ukuheo box ithathatu shagura box imwe ni na indo ciaku mundu gwitwo Evans Murwaru congratulations Evans Murwaru tha Australia nawe ena shiringi ngiri nginenge 135 mundu ogwitwo Alan Mugo congratulations 125,000 Kenya shillings mundu ogwitwo Felistas Mugore congratulations ena shiringi ciake ngiri 93,400 mahura star 466 hash ayo box ithathatu ashagure mwe as simple as that so thimwe na uria ewe ndenda kumunengera kanya mwari your brother uguo tumenye uria gugucoka guthie na ni your brother yanyu kuno no yanyu no arioneka andu ani moraga magathie Mombasa magathie mostly makoretwo magithie Mombasa angi magathie Naroko ni Naroko ni gucoka o ringi na angikorwo gutiganite arocia na amwena ucio wa Naikuru kaingi mathia Naroko ringi mwene magacoka magathie ningi Mombasa no Ngai no ateithagia magacoka magakioneka rĩrĩa ũkũnengera chance wanĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Shege wanyu mwene niĩ Shege na niĩ your sister Luso Wambui
twi gugu kwa njanjo twi na my sister Wanjiku hari uri agikoro ni uratuigua wiyumeri ta mwaririe Josia Chege nini sister yaku Lucy Wambui na twina Grace Wanjiku sister yaku ni ithuĩ tũkire gũkwetha Chege witũ to nĩ tũkwendete nĩ tũkũmicĩte nĩ twarigirwo wathire kũ rĩu harĩ ũrĩ Chege niĩ nĩ ndagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ coka mũciĩ nĩ tũragũbatara nĩ tũrabatara wendo ũcio twarĩ naguo kuma kĩambĩrĩria tukuone rĩngĩ Chege witũ ngoro citũ cicokwo nĩ thayũ ndagwĩta tu harĩ ũrĩ mwana witũ coka mũciĩ Chege coka na mũciĩ yake nĩ mĩingĩ nĩ atigĩte aciari meho atigĩte baba arĩ o muoyo no rĩu baba nĩ erega kũhurũka 2 years ago tarĩria Chege wanyu mwĩre ndeto ici Josiah Chege ndenda gũgwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ ũrĩ tũkwĩre atĩ nĩ tũkwendete mũno ũgĩthiĩ ndigwĩciria he mũndũ wahĩtanĩtie nake na angĩkorwo nĩ harĩ ũtuohere na ũcoke na mũciĩ tondũ nĩwe ũbati kũihũria ithenya rĩrĩ tũkoragwo tũrũmanĩrĩire nake ũguo akoragwo haha gatagatĩ gaitũ nĩwe mũkũrũ kũngĩra koguo Chege ndakũhoya ũcoke mũciĩ tũragũbatara tũgũkũhĩmbĩria na nĩ tũgũkwenda na Ngai nĩ egũtũteithia na agũteithio nawe ũke. Thank you. Mũrũgũta Lucy Wambui no nyende wĩra Chege wanyu nĩ mwendete nĩ mũmwendete koguo ndakagĩe na wasiwasi Chege harĩ ũrĩ ũmenye nĩ tũkwendete biũ ndũkagĩe na nganja atĩ kwaga gũcoka mũciĩ atĩ wahota kuona to tendetwo nĩ tũkwendete despite what you are our brother come back home. Chege agĩkorwo nĩ ũratũigua kũrĩa guothe wathire either nĩ Mombasa Narok harĩa hothe ũrĩ Kenya kana nja wa Kenya andũ aya moimire o kwao matiga mawĩra mao matiga ciana ciao gũka gũgwetha tondũ nĩ makwendete koguo ndũketigĩre coka na mũciĩ andũ aya nĩ makwendete o ũrĩa ũhana na gũkwamũkĩra mbica ya Chege nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na twahoya Ngai ũcio wonaga kũrĩa kwĩ nduma mũno one Chege harĩa arĩ na amũrehe na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu tũgwĩka rĩ tũgũcoka mwena ũrĩa ũngeithanĩrie mwacoka muge muma kwa njanjo na nĩ twambĩrĩria wĩra na rĩu mwĩtĩkie Chege nĩ egũka mĩrigo ĩyo mũkuĩte ya Chege rĩ rĩu mũtigĩre Ngai ũrĩa wĩ gĩikaro gĩkĩ mũtigĩre mũikare mwĩ sawa tondũ Ngai ũcio nĩwe twĩhokete ona ithuĩ alright mũthiĩ wega mũngeithanĩrie na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩonana hĩndĩ ĩngĩ thank you so much twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhe ihinda rĩu Mwathani arathime Kameme amen na ithuĩ tũrathimwo githĩ tiguo ona inyuĩ Manyarĩ Anchalo Nũngari mũrathimwo nĩ Ngai mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũmenya atĩ he aciari me kũrĩa harĩa maratwĩrorera njanjo na arĩa maratũthikĩrĩria nĩ njiguĩte nĩ njĩragwo nĩ ciana cianyu atĩ maitũ amũhoyagĩra baba nĩ amũhoyagĩra mũthiĩ na mbere na gũtũhoera Ngai amũrathime na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona Chege thank you so much alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega mũgũcoka na harĩa he Nũngari nĩ kũmwĩra tũgwĩka na nĩ nyuma na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kaveri moima haha na cousin yake gwĩtwo Lucy Wanjiru kuma kũrĩa Ndenderu na niĩ rĩu ndĩ itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Kangema angĩkorwo Kangema nĩ mũĩ mũthuri wetagwo Mũciri nĩ aciarĩte mũirĩtu wetagwo Mĩrĩ Wambui na mũirĩtu wetagwo Wanjiru arĩ mwarimu Mĩrĩ Wambui rĩ ahikirio kũrĩa Ndenderu nĩ mwanake wetagwo John Ndambuki magĩciara ciana ici njara itanaganda John Kaveri Wanjiru na Mũciri nĩ tũretha bamĩrĩ ĩyo kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kangema alright
andu akangi manejoe ni uhoro ucio ni gukora mwana kiocio ni arira maithori maima maingi muno nginya ndaigua tha nyingi muno. We are glad TV station has improved on its timing towards Janjo. Tuned from North Kingsgov, niyo yetagwo Kinagofu. Dr. Kevin Munene. All right. Mundu gwitwo Shege ni wero ati timing cia TV ni iroka wega. Na Shege toru nie ndi munegenie muno ni andu aya meroragira TV. Ureke turirikia video nginya haria muico ndugatigere ndie kiaria. Andu ane marenda kuona reunion. Please Shege. Thank you. Aya tuthiite ro wega na nguririkania gikoni ukwenda kingotore hura star 466 hash. Wa star 466 hash ukaheo box ithathatu wayo box ithathatu ugukorwo ukiunanguka na box moja niguo korwo ngihurira mwihotaniri umwe twambata igue maundu make uria mahana oro riu niguo korwo ngihurira mwihotaniri umwe wa besha. Aya mundu gwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church moja 3 ajira gweithirie mundu gwitwo mzizi wa waru Lydia wa Mathai uraiga kuria moiga gwichoncho. Asante sana. Hau ni hega. Chalo umekubaliana na hiyo maneno, hiyo maandiko. Exodus 19 chapter 2, verse 12. Usiguze. Wewe ni mlima ya Mungu. Rĩu jetereiria andu angi magioke niguo tugithioro na mbere. No andu akuria kangima ni ndamwira. Agikon kanyihie no volume andu akangema muthuri ucio uma haha ucio warira maithori maingi muno atuma gitunguru kuma na gitunguru kingi muno guku by kuga gitunguru ni kuga ati maithori maingi muthuri guka wa mwana kio uma guku etagwo Mushiri na Mushiri ni ari na airitu eri Mire wa Mbui nibyo ucio turetha na muiretagwo Wanjiru ari mwarimu na wa Mbui ahikite kuria Ndenderwa agiciara ciana ichi ithatu Kaberi Wanjiru na Mushiri ninyi turetha andu akangi mandeithia ihoro ucio niguo ndagiuka ndigakiurure muno taigua mwana kio ciathite nginya gwa cibu. Aya riu twina andu angi makiri haha na ndira kumanyita ugeni murega turiega uhoro waku mwega biu Jesu ni mureithi wa polisitu we mukurino asantire mukurino ni nikio ndaigua waiga wa polisitu macokagia atiriri wa polisi yake na nengene moigaga wa ng'ondu ciake ukuringana ni mukurino waku ni kuria ng'ondu ni kuria mburi. Okay Mundu gwitwo Wandara Wandara we wira thaici mundu gwitwo mukurino witagwo Karwigi uga wa polisi tukana wa ng'ondu ciake. Mundu gwitwo he mukurino witagwo Walea we uga wa ng'ondu ciake tukana wa polisi yake. Anyway tuthie mwena uria ungi we witagwo Grace Wanjiku mwena uria kuhana atia idafurika ile atia. All right and meigana nitaigana. All right thank you. Rĩu Grace Wanjiku twina mundu ungi uyu wina microphone unyithite hakuhe kuri twenda ameigirire hakuhe na kanua amakwiri utagwo Milka Mugore Njenga. Milka Mugore Njenga. Milka all right nakuririkanie wagikorwo ni kwenda kuruga ngima njega era ugure mutu wa kabagara ukoragwo wichonjo gwirire ngima ino gutire kindu itangirio na kio matumbi aiko ni ugure nginya na turugi cai ngima na mukavu gikiria na matumbu gikiria na nyama thoroko nyeni cia muthemba oro wothe ndio nduregete tondu mutu ni muhinyu ni mutu mwega na ningi kabagara ningi no mari sister yake egwetwo mutu witagwo Mwivoko na ako ningi ni ukwenda kuruga cabaci iria cirutaga ngothi iria ciumaga pages tano ni ona cabaci iria ruta uguo maratathi ne riu yo ri erugagwo na mutu witagwo atia joy witagwo Raha Premium Ngano ako ni ukwenda kuruga cabaci njega Raha Premium Ngano
na geko ningĩ wĩ mũrĩmi ũkwenda irio cia ngũkũ cia ng'ombe cia ngũrwe icio ciothe mena cio na ciũkaga na kilo 10 kilo 20 na kilo 70 ndĩra waranĩrie na Joy Millers thaa ici ũndũ kwaria na broker ndĩra waranĩrie nao wĩtie indo 0723 730 539 0723 730 539 waranĩrie nao au nĩ hega rĩu nĩ ndĩra tũthiĩ he family ĩno ya Amerika na Wanjikũ no rĩu nyendaga ũikare wĩna mbia na rĩu nĩ gũkorwo ngĩarĩria mwĩhotanĩri ũmwe we gwatĩra kĩmanjĩka o kĩa mbeca nyingĩ no ndĩrenda we wĩke ndĩrenda hũre star 466 hash star 466 hash ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ waheo box ithathatũ korwo we ũkĩanguka na box moja box ithathatũ ũkuoya box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku haya na nigeze he mundu ngi nigo andumira ningi mandiko mangĩ o mamurima Hebrews chapter 12:20 yoiga atiriri because they could not bear what was commanded even if an animal touches the mountain it must be stoned to death. ne Hebrews 12:20 alright thi mwena uria ngi Wanjikũ itu tajira atiriri mumete ku ni nyumite mwena wa Ndeiya Muru ya nao na Kemiri kaumite Limuru no mwene horo mwene horo no urite ni my brother urite uria nginyirite your brother koguo we umite Ndeiya waiga nĩ Ndeiya kana kuria hikite njikaraga Ndeiya ni kuga kiriguo kwanyu kuu ndikuo mucii ni githia tumia mutithia kundu na mukaregera ku mukoiga ati nikuo kwanyu twigwatagira bio no kaigua nginya he handu muthera gwate guku gwakwa ndongeingĩra na iratu kaundu kau nĩ gũciarwo mwaciarirwo nako gakwĩgwatĩra mĩciĩ yene kana nĩ gũbundithio twakorire aciaritwo nao megwatĩire na ithuri wagĩthiĩ handũ gakĩgwatĩra nginya ũgatĩra nginya mũndũ ũcio nginya ũkoiga mũthuri wakwa aka nĩ mũciĩ wakwa twĩkoragwo indo ciothe ũkoiga nĩ ciaku kaundu kau ega nĩ Ngai watwĩkĩria twathiĩ handũ tũkaiganĩra tũkanyita indo icio ciothe kaundu kau gakorwo thĩinĩ witũ thakame-inĩ na mũtimaka na ndũhagũkaga ũtukũ ũgĩte indo icio ciothe nĩ ciaku na nĩ gũka gũkire aca ndĩkoragwo indo icio nĩ ciakwa kĩndũ ũkuona nĩ kĩrathimo Ngai amũhete nĩ kĩndũ special nĩ ũndũ Ngai atwĩkĩrĩte alright rĩu rĩ koguo tũiga kwanyu nĩkĩ gwitũ nĩ Ndeiya bas onekuo wekire atĩa egwateire muthuri etagwo atĩa muthuri wakwa etagwo Matthew Burushomba arĩ ho Mburu Mburu arĩ ho ndĩmutigire mũciĩ na no yũmĩtie na yũmĩtie biũ alright rĩu rĩ mũndũ mwanake wĩtagwo Njogu rĩ etagwo atĩa Bote Njogu nĩ ũrĩ wamũigua he mwanake thikũ ici wĩna ngumo nene wewe si unajua Bote Njogu wewe huko TikTok ni wako kwa kina hawa na nĩ arekire ũhiki mena Wanjirũ wa waya itoĩ kana nĩ waku no nĩ Bote ndonaga gata akoragwo na mũtwe mwega nĩ marekire ũhiki Bote Ngai akũrathime nĩ marekire ũhiki no rĩu me ngari-inĩ rĩ mathiaga magĩtaga andũ ũgoka karĩa mũcere witũ rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa ũrĩte brother rĩ etagwo David Chege Njenga David Chege Njenga haya rĩu orire rĩ Chege witũ orire 2010 gũciarwo tondũ nĩwe nginyĩrĩte rĩ ano wa 1972 ũndũ ũyũ wa 1970 cigana hau fine alright rĩu rĩ ũyũ Wanjĩra nũ harĩ we ũyũ ũrĩte ũyũ nĩ my sister nake nĩ mũirĩtu wake wa my brother ũcio tũretha ũcio tũretha ũyũ nĩ mũirĩtu wake kairĩtu wĩtagwo Margaret Wanjĩrũ Chege baba akĩũra rĩ baba wanyu rĩ 2010 waigana atĩa ndathia class 3 rĩu daisy nimemaliza umemaliza kumbe kwa 2010 miaka maohe maundu mahanĩkĩte maingĩ ũguo andũ magathoma na makarĩkia thukuru ona first born yake nĩ mũhiku alright Wanjirũ
Yes. No ririkane mafanyu uri hanaga? No ndimuririkane. No muririkane. Niki gwathire Wanjiru witu? Ni ngimenya uhoro ri nilijipata kwa shushu yangu. Shushu leo bisio ya uthutha waku screen-inĩ tarora. Acio nĩa? Acio ni mam na dad. Mamu weku? Mamu e Qatar. No arathukuma? Okay, nyina wa Wanjiru we umie biũ tondu riu ciana ici ni ikirorete iguru andu gakua ngoro na Wanjiru tondu no na Qatar gutikoragwo itheru ne kwihurithania. Please mama to makindu ma uka make sure ni weka uria akwira ndetiguo tondu andu amacokete guka mama kanyitwo ni depression mundu agatuma mbia ikahuthirwo ro uguo na andu acio mamaraga makiruta wira nginya matiriaga andu acio me gavadu mutie gucoka guthaka mana mbia ciao ugo Wanjiru mutumia ucio atuma mbia uria akwira ugekaguo akwira uige bengi ma iga bengi ndetiguo that was just by the way to be na mbere he baba wanyu riu baba wanyu ri orire atia? Ni rugano heago. All right. Uri Wanjiku witu. Muru wanyu kworire atia? My brother akoretwo akiruta wira mwena wa Gitari. Na niko ikaraga na family yake. Na riria akoretwo ku Gitari ni aikaririo gwa gikomba karuni kwa Kenya Women. Na ni undu riu akombaga akirihaga yakinyire handu karuni kau gakimutindika muno akionorire mucii gwitu ni Njoro mwena wa Kihingo. Na riria okire mucii riu ena karuni kau ni acokire agiuka agikara mucii na githi guthukuma mwena wa Mau muco wa Rami. Na athukuma uguo Kenya Women mamukinyiririe uguo na my brother witagwo Patrick Njiri akimurihira karuni kau na uhoro wa karuni ukirika. Riu cege riria aikorirwo ikarite mucii ni ikarire mucii ihinda na family yake tondu magithamite na family yake maguka mucii maikara ihinda gucege akiona riu uhoro wa guikara riu mucii ugu naramenyerete biashara kuria Gitari akiona wega coke na Gitari. Na riria cokire na Gitari ni athiri ario methereini agicamania na mikora ikimuhura muno yamuhura muno yamuhurire muno mutwe. Na riru aciari metagirwo cege witu ni mathire na makimugire mundu iharibaya na magiuka nake agitungatwo agitungatwo ni aciari akitihana riu ni agagira na riu ti muru na agicoka riu na mucii na gwi family yake. Riu riria okire ni akorirwo riu ndari undu arahota gwika uguo ndahota gwika na twana tutu twake ni turafatara kuria tondu ena twana tu na tuiritu tutatu Njeri na Wanjiru na Wanjiku. Na riria riu mafataraga kuria riu mamu wao ni ahinyiririkite tondu nake amenyerete wira biashara riu ainuka na mucii ni kwagire undu areka riu ndamenyete kurimia mafuti. Riu mamu wao ni ikariria akiona muturire ni urituhire muno akicoka na kwao mucii kwao ni Nyambari. Riu riria acokire kwao mamu wao na twana nake mami witu agigitigirwo mwanake witu riu my brother. Riu riria maikarire mami aikirora cege nake mutumia yake agicoka kwao magiikara. Riu haria cege okire kurikavira wega aikira mami riu mami ni ndirenda family yakwa ni undu ni mathire kwao. Mami aikimwira riu hatire no ndungi ni tuguthi kugira family yaku. Na riria mathire mutumia riu cio my brother mami wa Wanjiru ni akorirwo nake athie ni ona connection cia kumbuka nigetha agagithukumire twana. Riu cege ni okire giko athie riu kwa agikora mutumia wake ni obukire. Aikira mami hatikirwo ndungi kwa mutumia ni athire nguira ciana ni nguthira ciana ciakwa. Sege mami witu na mami wa mutumia wake ri magikiguanira cigithie cena itiathire. Mami wa mutumia wake akiuga ati we tondu mwanake waku riu mami witu mwanake waku ndari aragira wega ririke ni ndore ciana na we uthi na mwanake waku ambe ari cafe wega riu ndugota uthikoraniria ciana ici na mwanake waku riu reke ni ndigwo na ciana we uthi na mwanake waku. My brother ni aiguire uru muno tondu endaga ciana ciake. Na riria acokire na muciakira mami ni warega kungwira ciana ciakwa pio. Riu koguo nie ndiri undu ungi ngwika nguthinyendia broti yakwa na nyumba ni akoretwo agura broti uma Gitari na akoretwo agura broti akimwa nguthinyendia broti yakwa na nyumba ni njehere. Ni athire na akigeria kwendia broti mami akimugiria broti na baba makirio ho riu cege agikoro ekwendia nyumba yeika. Riu yendirie nyumba ikimera reke ithi gacarie warie
tondu ni ndona ta ndi mundu utari kiene riu rira oire akioya maguru ru akioya tuindo twake turari natuo akiumagara nginya muthe uyu riu rira thire agithio uguo ni hari handu hathereraga karui uguo akioya tu document twake nginya kibandi agitukia karui-ini kau tondu magaritio ni mwanake wa agikia rui akira kaboi kau kama my sister ati ndeke ndeci mutikana gukorwo no mujethe na kindu giothe nginya gibandi ateire indo ciake ciothe we ndenda unyitirire ro hau alright ndenda nyambe kuririkanie theini wa Dhahabu Land Limited kirikiro gwika we o wari ha broti yaku o hari ciringi 10,000 ni uraheo ticket imwe ya kuingira kihitahitano kiria uregwatira ngari muthemba wa Probox Demio na kindu gwitwo Fielder uria we ugwika no kuriha wariha every 10,000 Kenya shillings ukayo tigiti na uririkane kwina broti cia offer ukuhura 0707 177 177 0707 177 177 na urera wewe hakange na ihenya tondu box hirio ciina mbia ndira hore *466# wayo box ithathatu wayo box ithathatu ponyo riu anguka na box moja niyo ina indo ciaku mundu ugwetwo Rose Wakonyo oyo nie kwegwateire ciringi 157 na magana 250 riu we ni acagura box number 3 we hura *466# wayo box ithathatu choose one box to thimwe no riogi riu kogwa agite document ciake na agithii kweli rwathire nako riu kaboi gaturire wi mwena wa kihingo riu ku Njorori riu arorire na mwena tukwiru na wa Naikuru riu aica ngari na nena tufia twake tufeza twake ni athire natuo twakwendia nyumba turiendirie nyumba yari ya mahiga kana yari ya ndu yari ya ndoro uguo na kiriu matharirie mabati nimo riu ahania tari mwende na ikingi okay agikiumaga nginya muthenya wa muthi 2010 ndarionekana na ndio gwakire na thimu kwari thimu all right charo no thuthitio roya ide tiguo aya riu turetha mundu gwitwo David Shegenjenga na mwale tukumunegera kanya agiriire tukunegera sister yake agirie amwalerie murugwetwo kaire tugeta Wanjiru aria baba nyumba ino wane nehire mureni wa Wanjiru na ari eyumirie githitugo tamwalerie Dad o hario hothe ungikorwo uri nini ni muiritu waku uria second born Wanjiru ningikuhoya tu eyumirie nitwanenehire tafadhali Dadi nitukumisaga muno nidiriragiria na rikorwo tu I have that father figure in my life nimisaga nitukumisaga muno tafadhali aria ungikorwo uri Dadi tafadhali wiyumirie tu tukuone all right ucio ni mwari wa Shege na eha na ni rugano rwake eha tondu muthuri ucio ati ni kurakara aikirie document cia kero nginya givande kaihi eciriria atia ndathambe turuge itha tiguo ndagika nini tu mundu gwitwo nditiguo ona ti ndagika ni seconds nini all right but in the meantime wambe uririkane wahura *466# kwa box ithathatu ayo box ithathatu tharikira box imwe ni ina mbere ciaku all right Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria
Twacokereria tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na twĩna family iretha mũndũ gwĩtwo David Chege Jenga mwarĩ nĩ aria na mamu wanyu mwĩrĩga rĩ tulikuwa na twari nake last year nĩ okaga all right rĩu rĩ ujaisikia anything kuhusu baba yako susu kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte kwĩ handũ onekana kĩrĩa maĩ mahiũ mũhaka-inĩ sijua maĩ mahiũ na Naroko. All right. Aya ina nĩkĩo tũkire kwa njanjo nĩ tũkũmuona ũyũ nake ũnjĩrire nĩ my sister ũnginyĩrĩte your sister tũmwĩtire mũndũ gwĩtwo Milka Milka horo waku nĩ kwega mũno mũthuri ũcio ũguo kwerwo nĩ your sister nĩguo gwathire na akiumagara na agĩikia indo ciake karũĩ-inĩ nĩguo twĩragwo nĩ ciana iria ciamumagarĩti right mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Forward anjĩra ndĩmũhe pole ũcio wa kĩhingo onake twacĩamũkĩra nĩ twacĩamũkĩra rĩu rĩ ndĩrenda twarĩrio nĩ we nĩwe mũkũrũ ũkĩra ũyũ nĩ niĩ mũkũrũ ndĩrenda warĩrie your brother mwĩre wĩ gũkũ na harĩa angĩkorwo arĩrĩ cokie ngoro ndundu ti ũndũ ũtaragĩrĩrio nĩguo Chege witũ nĩ niĩ Wanjikũ wanyu kana wanjĩtaga Ngirĩthi niĩ kĩrĩa ingĩkũhoya tu harĩa ũrĩ kũrĩa guothe wathire kana harĩa wathire niĩ ingĩkũhoya tu wĩyumĩrie tu tũkuone nĩ ũndũ tũtũrĩte twetereire no ũgacoka tũtũrĩte twĩrirĩirie ũke nĩ ũndũ waumire mũciĩ oro ũguo na watigĩte aciari marĩ oho marĩ eri baba na mami na baba akĩhurũka na ndakuonire na nĩ atũrĩte etereire agakuona akuire erĩgĩrĩire no ũgoka mami nake agĩkua erĩgĩrĩire no ũkoima na thome ũke na matũraga meriragĩria tu ũgacoka rĩu niĩ ingĩkũhoya nĩ ũndũ nĩ watigire mũtumia na ciana na wamatigire marĩ anini nĩ manenehire Njeri nĩ anenehire Wanjirũ nĩ anenehire ona Wanjikũ ingĩkũhoya tu wĩyumĩrie tu tũkuone kũrĩa ũrĩ nĩ ũndũ waumĩra twakuona no tũgũkena nĩ tũkũhoyagĩra Ngai mũno ũgacoka tu mũciĩ na arĩ tũkuone tu nĩ ũndũ nĩ wona nĩ kũrwara warwarire na nĩ mũtino nĩ wona nĩ wacamanirie na mĩkora ĩgĩkũhũra koguo ti ũndũ werĩgĩrĩire nĩ ũgacamania naguo rĩu ndakũhoya tu harĩa ũrĩ wĩyumĩrie tu tũkuone na ngoro citũ nĩ igũkena your brothers your sisters nĩ matũrĩte tu twetereire tu tũgakuona tũcamanagia tũkerirĩria tũgakuona rĩu tũgũkũhoya tu umĩre tũkuone harĩa ũrĩ na nĩ tũgũkena ngoro citũ nĩ igũkena. Alright, chalo ũcio nĩ mũndũ nĩwe sister ya mũndũ gwĩtwo Chege aigua Chege nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ mĩkora o ũrĩa mũndũ agakoragwo nĩ mũtino tondũ akĩrĩ mũndũ mwega githĩ ndethũkũmagĩra
Nye thukuma. Nĩ mũndũ warĩ sawa mũno. Arĩ sawa na niwe wahotete gũkorwo agĩakĩra aciari, nĩ arĩ mũndũ warĩ sawa. Mĩtino nĩ thiaga mũndũ agacemania na mĩtino. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka ateithie Chege harĩa arĩ. Mũndũ gwĩtwo Chege ateikire documents ciake Rũĩ. A very sad story. Na ndĩrenda thaa ici twarĩrio nĩ sister na yonge yake nĩguo tũkĩigue nĩ atĩa. But in the meantime nyambe ngũririkanie angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩa ngima njega ũragũra mũtu wa Kavagara, na angĩkorwo nĩ ũkwenda cabaci nyingĩ njororo, cabaci iria ihũnũra, kaũndũ kahũthũ mũno, ũroya mũtu wĩtagwo Raha Premium ngano, na angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa mahiũ mena irio cia mahiũ ma mĩthemba yothe na ciĩna kilo 10, kilo 20 nginya 70 kgs, ya wanĩrie nao direct nĩguo ũkorwo mũgĩbangana nao ũrĩa ũkũreherwo order yaku. 0723 730 539 0723 730 539. Ũguo nĩguo gũgĩikaire, na ndĩrenda we wĩbangange narua thĩinĩ wa cheza sita na njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita. Nĩ kwa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacithomboca nĩ ũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224, SMS number 24224, SMS number 24224, SMS number 24224. All right, tuthie mwena ucio ũngĩ ndona tũtigĩtie o ndagĩka citũ ciganona, na ndona message nyingĩ andũ akũrĩa kwanyu magĩkũhe pole. Ngai witũ aromeka wega, andũ maranjĩra, mũndũ wanjĩra Chege Ngai nĩ agũteithia onekane nĩtiguo. In the meantime nyamba ngũririkania ũkũhũra *466# ũkũheo box 6, choose one box. Aya makiuma nĩ gũkorwo ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ. Twarie na system yake ĩno ĩngĩ. Milka, tarĩria your brother. Wewe aciari meho? Asa aciari nĩ makuire. Ndĩra warĩrie your brother atagwo kũigua we. Chege, ndakũhoya harĩa hothe ũrĩ, ngoro citũ nĩ cikwendete mũno na nĩ tũkwenda mwĩre acoke mũciĩ. Ũcoke tu mũciĩ tondũ nĩ wathire na tũtimenyaga kũrĩa wathire, ũgĩtũtigana kĩeha kĩnene. Harĩa hothe ũrĩ Chege, coka tu mũciĩ, coka tu, tondũ ngoro citũ citiguaga ciganĩire, nĩ tũkũmicĩte mũno na nĩ tũkwagaga mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa twacemania nĩ tuonaga he kĩndũ gitũ gĩtarĩ ho, twagũthaitha tu tũcokerere na nĩgetha ironda citũ ihone, tondũ itirĩ ciahona. Nĩ tũiguaga ruo rũnene mũno tũkwagĩte, na rĩkorwo wacoka harĩa hothe ũrĩ, coka tu mũciĩ, tũcokerere tu. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkũhoya, na nĩgetha tũiganĩre, na nĩgetha ona ciana iria mũciaranĩirwo nao onao maiganĩre, matũraga marĩraga moragia kũrĩa wathire, ũka tu Chege. Thank you. Tũgũkinyia hau ndona macini nĩ yakia rangi mũtune. Rĩu kũrĩa tũgwĩka tũgũcoka mwena ũrĩa na mũkumĩte hau no ngari nĩ kumwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke, na Ngai witũ amũrathime na mwĩkaga. Mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Ndeia. Na waya moimĩte Limuru. No mumĩte Kĩhumo, mumĩte gwitũ mũciĩ gwa ciari itũ nĩ Kĩhingo Njoro. All right, thank you. Ndĩrenda mume tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagio na ndururu. Thank you. Rathimwo mũno manyarĩ. Amen. Aya, acio nĩ sisters cia Chege na mwana wa Chege.
Alright, ndera turugeitha na ndera tuthie wonjoria-ini kidogo tucokererie na twacokererie nitugucokereria na ndeto ingi makiria tondu ni thaa 2:12 Kenya East Africa. Petals Technical College nihitukie the Ministry ya Githomo kuhitukira TVETA wiyandikithie wamukire skills uhote kunacha Orerorera Kameme TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's a benign affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. I'd had another family, another wife. James Ndungu nyumite mwena wa Thika na twamenyanire na dhahabu kuma mwaka-ini wa 2020 magitangatha mugunda wa Agri City kuria mwena wa Malindi na ngianjia kuriha mugunda ucio riu muthenya wa umuthi njukire kugira taito ya keri ngurite broti ingi mwena wa Serengeti bypass na nikuo njirie taito na ningenete ni uria matutwarithitie na njira wega andu aria matagithitie na dhahabu ingimera ni acerere thengio dhahabu na mukinyire hau muthio wega na mutwethere broti ya cia raithi mutigagitutware na hinya muthio kahora nigetha tuthie na mbere na kuigithia na ithuĩ. Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a 2-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DSTV Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DSTV. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hihinya *811*227# wigwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7 Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you too. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24
nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbukuhĩria rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #AfroMonday, Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mekimbia sana. Silabasi na songa mbio. Songa mbio. Ndakoro ndathomera andũ aya kiugo. Kĩrĩa gwatuĩka nginya ona ũhoro wĩgiĩ kuguza mlima. Wĩ thĩinĩ wa Biblia. By the Biblia-inĩ. Na ndathoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa Exodus chapter 19. Verse 12 gũthomere ndũkiuma ho. Tone joyo umoko mitambo-inĩ nĩretugua mũndũ kagerie kuga atĩ Ngai hĩ mũndũ kagerie gũthũkĩria rĩtwa gũtirĩ chalo mũndũ ndakagerie. Alright, chapter 12 wĩroiga atĩrĩrĩ nawe nĩ ũgekĩra mũhaka ũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma gĩothe nĩgetha andũ matikae gũkĩhutia kũhĩtũka ũcoke wĩre andũ mamenyerere matikambate kĩrĩma-inĩ ona kana agĩkuhĩrĩrie mũndũ o wothe ũkahutia kĩrĩma no mwaka akoragwo. Ndathoma thĩinĩ wa Thama nĩ wĩtagwo Exodus chapter 19 verse 12. Nĩ maũndũ ndĩraigua gũkũ ngaigua atĩ nginya ũhoro wa ũciguze mlima wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Na anyway, in short, we nĩ ũkũmenya ũkwĩtaũrĩra atĩa. We Stacy, we wĩ kĩrĩma kĩa Ngai, ndĩ kĩrĩma kĩa Ngai, Chalo nĩ kĩrĩma kĩa Ngai, we wĩ harĩa watũthikĩrĩria wĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Tondũ andũ arĩa othe mehokete Mwathani gũtuĩkaga atĩ nĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, matienyenyekaga. Koguo ithuĩ twĩ kĩrĩma kĩa Ngai, ithuĩ twĩhokete Ngai. Na mũndũ wothe ũkageria gũtũhutia na njĩra yothe njoru akionania mbaya, Mungu anampiga na radi. Mwaki wa 240 volt kagũthwa kakua hau. Koguo we are protected. Karibu sana na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanti. Na ndaigua leo nige Stacy ati sijui tena kuna mambo ya sijui ati ndaigua aga kuna aga maũndũ ma kũgongerwo. Umesikia hiyo maneno? Leo gakiona matu leo nie maũndũ marĩa nie njũĩ no matumbe unagongewa mayai mjini. Unagongewa mayai, unagongewa mlango. Sasa unagongewa. Ni kũru mũno. Ti kwega. Ni kubaya sana. Leo ni ndona nginya syllabus ni rahiũha mũno. O ũrĩa othe kũhana rĩ. Ni ũndũ ũraingĩenda kwĩka rĩ. Wewe wachana na mambo ya kugongewa wewe uko mahali unatusikia. Tiga na maũndũ ma kũgongerwo. Wewe gonga mlango. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ. Etha ringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo. Etha nĩ ũkuona. Yani sharia nĩ ũkuona. No, na nĩguo moigaga seek and you shall find. And knock nĩ ũkũhingũrĩrwo. The door shall be opened unto you. He kaũndũ kangĩ keragwo. Sasa hiyo maneno ya kugongewa, wewe ukikataa kugonga mlango, kubisha mlango, kugonga, utagongewa. Nĩguo utagongewa na shetani. Koguo ningĩenda gũkwĩra we ringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo. Knock that door in prayers. Koguo hiyo ingine ya syllabus tigane nacio.
hau ni tiega Stacy Fio. Riu ri ni ndenda tuthie na mbere tuoe mugeni umwe witu riu ndenda uchangamke gabuti gagetagwo atia Trench coat. Trench coat. Yes. All right. Njoera mugeni umwe. Ageta kabuti thu. Nĩ Gĩkũyũ. Takĩrĩ mũndũ mwega. Okay, Gĩkũyũ. Gĩkũyũ getagwo kabuti. Na Gĩthũngũ koiga trench coat. Kabuti gatakĩhana wega. Tũgũgĩta atĩa? Ũguo nĩguo kũhana Stacy. Ĩtĩkĩra wĩna kabuti. Ngĩre mũgeni. Aya, gĩra mũgeni. All right. Rĩu gũkũ nĩ kwega na ndĩrenda tũthiĩ na mbere na mũgeni ũcio witũ, but in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ box nĩ ithathatũ, nyambe ngũhũrĩre mũndũ ũmwe thimũ, nyambe njigue kana on. Acagũrire box ĩmwe thĩinĩ wa box ithathatũ, tũigue acagũrire box ĩrĩkũ. Aretwo mũndũ ũgwĩtwo Rosemary Wangari. Rosemary Wangari twambe tũigue gwathiĩ atĩa. Naigua mũndũ ũgwĩtwo Chano. Bisha utafunguliwa. No aroka. All right. Bairo na dena yo reu ne heru bairo ni Chano ya mukawa weho we mukawa mwega. Hello. Wangari we mwega. Kwega fio. Uyu muraria nake akire Manyari. Na ginya twina Stacy gũkũ twina Chalo. Reu ri. Nĩ ũkũhũrĩte star 466 hash. Nĩ ngũthiĩte kũu. Woya box number K. Number 4. Nĩ njũĩ nĩ ũhũragirio maita maingĩ, no rĩu ĩrĩa yakũrehera mũnyaka woya number K. Number 4. Number 4 ngũgeretie number 3. Ũguo woko harũrũkanĩtie. Number 4 yakũhe kĩ? Yahe ngiri igana rĩa 38. Na rĩu niĩ nĩ njũĩ wĩna cio tondũ rĩu tũtietagĩrĩra ndurũ cingĩraga thimũ-inĩ yaku. Kana terethera andũ aya gũthiaga atĩa. He mbeca weterera kana cioka thimũ-inĩ? Cioka thimũ-inĩ ndarĩkia kũhihinya ũguo ngenete gũkena gũkũ. Na nginya nĩ ndaigua Njogu agĩkũga. Nĩkĩ Njogu ĩrahĩtũka mbere ya interview itũ? Nĩ gũkenekenete onayo. Yagĩrĩirwo nĩ kũrĩo. Thaa ici ngũmĩrĩo rĩo kĩroko. Wĩkaga atĩa? Ngoragwo haha kahura ndugaga tũmandathi. Tũmandathi? Mbeca icio ciothe na nĩguo cinyingĩ ũkwenda gwĩka atĩa nacio? Ndĩrenda rĩu kũhingũra gabiacara kegega ndigane na mandathi. Gatũĩ? Gabiacara kegega. Kegiĩ kĩ? Onakorwo no kwendia tũkuo ũguo. Sawa. Nĩ ngwenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre rĩu we wĩna mbia. Congratulations. Thengiũ mũno. Ũngeithĩria andũ a Kahuro. Ũngeithĩria andũ a Kahuro. Ngũmageithia biũ mũrathimwo mũno. Njogu nĩ ya ũikaraga gwaku kana gwaciari? Ndĩ handũ ngomborete rĩu ĩyo nĩ arandirodi. Ĩka atĩrĩrĩ tondũ wĩna mbia. Thiĩ ũmĩthĩnje ũmĩrĩ rĩu ũcoke ũmũrie hii ni pesa ngapi? Nĩguo ngwĩka. All right, congratulations na Ngai agũtheremie next year ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo wĩ millionaire. Amen. All right. Mũrathimwo mũno. Amina. Rĩu we nawe nĩkĩ wetereire ndĩrenda ũhũre star 466 hash waheo box ithathatũ ndũgakue ngoro tindĩkana nacio we ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia githĩ tiguo? All right. My brother, jambo. Salama. Haya, nitatengenezewa hiyo microphone na Stacy. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo John Gĩtua Wambui. Rĩu nĩ ndona nĩ webanga John Gĩtua Wambui. Nyambe ndirikani andũ mweri 28 mweri wa kenda 24. John Gĩtua Wambui. Umĩte kũ? Njikaraga Thika no gwitũ nĩ Gatundu South. Gatundu South handũ hetagwo atĩa? Isasiri. Okay, rĩu ũkĩte gwetha ũ? Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa my sister. Your sister? Yeah. Etagwo atĩa? Etagwo Ann Njeri Wambui. Ann Njeri Wambui. Njeri Wambui. Etugo? Yeah. Haya. Ani Njeri rĩ? Orire rĩ? My case is different. Tikurorite ni it's a lengthy story ni twaria na Nongari. Nagũiguĩte. So tikurorite. Ayo. So ũrĩa gwathire rĩ, I was in high school by that time. Gicoka mũciĩ ngĩkora ciana citirĩ kuo.
niĩ ndĩ third born. Mwaikaraga na Tukaraga na my shosh na mom na my brothers na uncles. So by that time nĩ gwakoretwo na challenges tondũ mom nĩ arĩ on and off from hospital. Rĩu niĩ ngiuma cukuru ngĩkora ciana citirĩ kuo na mom ndarĩ kuo. So ũrĩa ndakorire wa mbere nĩ my shosh. Ngĩmũria kai mama eku akĩnjĩra mama thibitarĩ. So niĩ gũthiĩ thibitarĩ mama akĩnjũria ciana nĩ ciracokire. Ndĩmũria ciana gũcoka ngĩamba gũtukanĩrwo hanini. No rĩu ngĩmwĩra ndinaikara mũno no nĩ ngũthiĩ kũrora. Ngĩmũria ka ciathire kũ. So from her side of story akĩnjĩra ciana ciatwarirwo children's home. Aya na niĩ ũguo nĩguo ndaikarire njũĩ. So na ngĩcoka mũciĩ ciana ciairwo cigĩtwarwo children's home. So later ni moeto marĩ hena Lucy Njeri nĩ acokire gũcoka mũciĩ. Acoka nĩguo danire some red flags tondũ ũrĩa acokire yarĩ njĩra ngwĩciria tagĩrĩire tondũ acokire tũtaerĩgĩrĩire nĩ aracoka. Rĩu nĩho ndakinyĩrĩire kũmoria ka mwana mathire kũ. So my elder brother ni ndama pressure kina make manage ku communicate na kuria ciana ciri na mwana akireho. So uyu ani akireho ni mutumia witagwo Nduko mena Mugeci. So niguo gatagati-inĩ kau ndamoririe twarigirwo Nduko okay Mugeci niwe wairire mwana Nduko nake no. Hau naho maugire gwatuĩkire Nduko nĩ mwarimũ maikaraga na Njeri eta sponsor wake. Noguo nĩguo niĩ ndaikarire njũĩ. So later on nĩguo so gatagati-inĩ kau before mainũke ndaiguire rĩtwa Joy. Ngĩenda kũmenya Joy rĩaumire na njĩra ĩrĩkũ. Gĩtuĩka mamwĩtire Joy tondũ nĩendete gũkena. Ĩyo nĩyo yarĩ response yake. No ũcio wetwo Joy. Ũcio rĩu Ani. Ningĩ nĩ agarũrwo. Nĩ ongererwo rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo. Na moka na mũtumia wĩtagwo Nduko. Mary Nduko. Na haima na Mugeci. Hauma na Mugeci. Mugeci nake. Mugeci nĩ ũrĩa mairĩte ciana mũciĩ. Rĩu rĩ we gwĩkĩrwo mwana etwo Joy tondũ mami wanyu nĩendete gũkena. We mwene nĩendete gũkena. Aya rĩtwa Njeri nĩ acenjetio. Nĩ rĩcenjio yothe. Koguo tũrari ũhoro wĩgiĩ Joy. Rĩu thaa ici mamũcenjetie makamwĩta Joy Nthenya Nduko. Atĩrĩrĩ tondũ ũkĩrĩre mũndũ mũgĩrĩ mũndũ ũyũ ũroka wĩtagwo Nduko rĩ nĩ tarĩ ku adoptire mwana ũyũ. So after rĩu mũtumia ũyũ wĩtagwo Nduko nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na nĩ araceraga mũciĩ kaingĩ. No rĩrĩa acerete rĩ nĩ aracokagĩra kaingĩ we nĩ gũ sponsor mwana. Tũcoke harĩa nĩguo mũthikĩrĩria anyite wega. Mamu wanyu eho? Mamu witũ nĩ apacire. Baba wanyu? Baba witũ muoyo but we share different fathers na mwana ũyũ. Atirĩ thĩna. Rĩu rĩ koguo Nduko nĩ okaga. Nduko nĩ arokaga. Njeri wanyu rĩ no agũciarwo rĩ? Aciarirwo 2009. Nginya thaa ici na mĩaka igana? Ena 15 years. 15 years? Yeah. Nĩ mũraragia na Nduko? Na nĩ maracera. Maikaraga kũ? Marika Kawasukari. Kawasukari? mukire wao wahana yote. So last rĩrĩa mwĩrĩga gũka my brother rĩrĩa aĩrĩga gũka Kenya nĩetĩtie mwana amwĩtia nĩmokire na magĩcokera rũgano rũrĩa gwĩtĩka Nduku nĩ gũsponsor mwana no ndatumbũrĩire gũkorwo atĩ mwana nĩ acenjetie rĩtwa na akamwĩtania nake ngoria kĩũria kĩngĩ nĩguo mũthikĩrĩria nĩguo anyite wega harĩa thutha rĩ no wanengerete Nduku mwana ũyũ. By that time ndarĩ cukuru no ngĩbuatĩra rũgano gũtuĩkaga nĩ cũcũ na mama maneanire no mama neanaga mathi children's home kũringana na ũrĩa merĩtwo.
na kuriga na riu Jerry kaigana gata hindi iyo Jerry by that time kwali 2018 so 2018 yoro riu kwali 2018 Jerry akire mundu munene ari mundu munene tondu ni oya andu othe riu ri haha mwana ni agicenjio maritwa mukire wa andu aya magioka gucera ri ni andu mena hinya ki ngotore ndingĩenda kũjaji nĩ ũroraga mũndũ ũkona mũndũ ũyũ oka atĩa o nĩ maigĩte mwana wega hau ndingiuga matimũigĩte wega okay we ũkĩrora koguo nĩ maigĩte mwana wega omo nĩ maigĩte mwana wega na Jerry ũrona nĩ arakenerera kũu mũno nĩ arakenerera rĩu ũrenda atĩa rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrenda kwamba kũmenya nĩ macenjiri mwana rĩtwa nĩkĩ na monire document cia kũmweneru cukuru na iria arahũthĩra ndagĩka ĩno atĩa na basically ũrĩa niĩ ndĩrenda na nginya birth certificate nĩ mwamanete aca ciĩho ĩna my and na tondũ nĩ njigua ciana igĩtio makĩregister ngati rĩrĩa tũrĩga gwa cibu nĩguo ndamũririe rĩtwa macenjirie atĩa tondũ nĩ mwathiĩte gwa cibu chief we nĩugĩte nĩetanĩte rĩu mũgeci nĩetanĩte gwa cibu akiuga nĩ arenda gũcokia ciana no cibu akĩrega kuoya mwana tondũ mwana oirwo na document na aracokio na kanua ndangĩmenya basically nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ-inĩ kau nĩgetha kinya mwana agathiĩ acenjio marĩtwa akĩmwĩra agoka na kĩrĩa document icio on last Wednesday ndaokire gũgĩtuĩka marauga nĩ mekwenda gũcokia mwana we nĩwe arauga ũguo mũgeci tondũ akinyĩrwo akĩũria atĩrĩrĩ kana mwana yarĩ adoption we akauga ndĩarĩ adoption yarĩ fostering orero hau nyambe menyithia ũndũ ũyũ oroirie mũtu wa Joy Millers kũrĩa kambuni ya Joy Millers ũririkane ĩna mũtu wa Kavagara na nĩ mũtu mwega Stacy nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ngima ya Kavagara ĩkoragwo ĩchonjo ĩtiguo last time wamĩrĩanĩirie na kĩ Stacy na beef alright aya rĩu na chalo nake nĩ akĩrĩanĩra wamĩrĩanĩirie na kĩ amĩrĩanĩirie na choma niĩ rĩrĩa njega kũmĩrĩanĩria ndamĩrĩanĩirie na matatha nĩmo metagwo matumbo kana matuanda matatha kana matumbo na mutu wa Kavagara gũtirĩ kĩndũ ona ũngĩenda kũrĩa nginya na cai na turungi ũkorwo wĩ sawa tondũ nĩ ngima ĩkoragwo ĩchonjo na mutu Kavagara nĩ gacita kangĩ getagwo atĩa kamutu kangĩ o kamutu kega we getagwo mwĩvoko na rĩu ningĩ ũngĩenda kũruga cabaci iria ciĩrutaga pages nĩwe kũruga cabaci we Charo nĩ ararega biũ okorwo nĩwe kũruga rĩ prove wrong rehe Saturday na ndũkanagũre bara sawa alright iria ciĩrutaga pages yoguo okorwo nĩ ũkwenda mũtu mwega wa kũruga cabaci keki toimati na kila kĩndũ nĩ mũtu wĩtagwo Raha Premium Ngano oho ririkane ningĩ nĩ makoragwo na irio cia ng'ombe cia ngũkũ ciothe ciĩkuo na ndĩrenda mwanĩrie nao na mũtu wa Kavagara wonekaga o nduka yothe supermarket yothe ndĩragĩkorwo nĩ ũkwenda kũ supply indo in wholesale na maũndũ macio mangĩ mothe hũra 0723 730 539 0723 730 539 na waiga namba ĩyo wamĩigua na Dr. Maniari ũmenye nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo discount hau akĩrehega rĩu rĩ nĩ aya rĩu ndĩrarĩria marathikĩrĩria nĩguo ndĩrenda maikare marĩ andũ mbia ndĩrenda we ũhũre *466 hash ũkũheo box ithathatũ waheo box ithathatũ ũcagũre box ĩmwe nĩyo ĩna mbia twĩ hamwe cagũra box ĩmwe *466 hash mũndũ ũgwĩtwo reke nyambe ndore marĩtwa ma andũ arĩa no nĩngũcoka hũrĩre ũmwe thimũ mũndũ ũgwĩtwo Grace Wawĩra ena ciringi ciake tũrarie nawe thaa ici ngiri igana rĩa 25 mũndũ ũgwĩtwo Erastus Mbogo congratulations Erastus ena ciringi ngiri igana rĩa 85 magana merĩ ma 50 meka atĩa kũhũra *466 hash ũkaheo box ithathatũ
anguka na box moja maundu maku magaikara makiri chonjo tuthi mwena uria riu muru wa ithe witu yes we wanjira ni mukinyite nginya gwa cibu ni uthito gwa cibu we wa guciarwo ri that is December 1999 koguo wina miaka igana ndina 24 years yeah riu ri we not we mukuru hena brother eri ajiri akoragwo ku brother ucio oenda brother thaisi Saudi ucio ngi egatundu mucii riu mundu uri ungikinyira uhoro niwe no ni uramerite ni roka kwa janjo dinamera tondu ndirahorirwo thimu ira hwaini riu ora tugwika ri to turendaga uke tajira atiriri nĩatĩaga gwĩcia we mũthikĩrĩria nĩrathikĩrĩria ũhoro na nĩngwenda onayo ũikie mũgwa waku thĩinĩ ũkũhĩtũkĩra 20014 wewe na namba yakwa na no wega mũndũ gwĩtwo engineer SP kũrĩa Desai Road mũndũ gwĩtwo engineer Kĩrago na engineer Kahũthia mũgeithĩke inyuothe alright aya iraigua rĩu rĩ andũ aya mũndũ gwĩtwo Mũgeci koguo nĩwe link between you people the family yanyu na ndugu nĩwe link between Mũgeci kwao nĩkũ no kũu gwitũ Gatũndũ Mũgeci mwarĩtie nake akoiga atĩa we tukimuria hindi twi wa ciboi niugaga tondu mwana ndiari adoption yari fostering okite kumuneana moko-ini ma andu ao no riu njira iria aramicokia nayo amucokia nikio cibо aregire alright riu koguo ni document na riu mwana ucio mwana eherwo ni mũkũhota gũthomithia gũtirĩ thĩna wa gũthomithia ndenda kumenya no go take responsibility my brother uria mukuru we araugite hatiri na thina wa kumuthomithia tondu thaa ici gutiri mundu wi cukuru form K mwana uyu junior secondary class 7 ugu ni class 7 inyu ni mwendaga mwana ucio acoke personally ndurite nyendete acoke no riu kuringana na uria ndaikaire ndingĩahotire kumukinyira tondu I have been to school all along riu ni warĩkirie thukuru ndĩrarĩkia December uthomaga ku Mount Kenya University yeah alright riu we muthikĩrĩria we urona atia ciana ici nĩ irenda mwana wao mũndũ gwĩtwo Njeri na riu Njeri nĩ time ũcenjie marĩtwa no agĩkorwo nĩ marĩtĩkĩrĩte gũcokia rĩ ndikuona hena mahĩtia makĩrĩa nditire iho ni aria mena mwana marenda atia mathiĩ gwa cibũ twacira gwa cibũ maronanie matirĩ na thĩna na gũcokia mwana no personally ndamakinyĩra rĩ hena nditi menayo ya kũmũcokia rĩu ngamoria ũkora ta mararega tukahana ta tũkũgucanĩria tondũ ndamoria okorwo gwagĩtuĩka he mbeca maybe mwerirwo cia adoption kana icio ndiamenya nĩ mbeca ciake mbeca gwatuĩka ona Wednesday ndiamekire gũthiĩ gwa cibũ no ũretia mbia mbeca cirokĩra kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ he mbeca marutire cia agency no riu makinengera u gwiciria ni Mũgeci link itu ni Mũgeci so koguo marenda macokerio mbia aca ngamera atiriri aikorwo in between ithuĩ na inyuĩ ithuĩ turenda mwana personally ni ndirenda mwana no ri inyuĩ kira mũbatiĩ okohe na mbeca mwarutire nicio mũbatiĩ gwĩtie thimutunengere mwana no he andũ mamwĩrĩte nĩ mbeca marenda according uria nderirwo on Wednesday ndaumĩra cukuru nderirwo sister ya Nduko nĩ arahurũkire na tukĩmuthika kuria Makueni no riu sister yake nĩ nderirwo atĩ nĩ augire sister yake niwe wagũrire mwana
na mwana nĩ kũgũra agũrire. Rĩu ndamakinyĩra rĩ, makauga atĩrĩrĩ, matiaugire atĩ nĩ kũgũra mwana magũrire, makauga nĩ mbeca cia agency angana. Okay, ndĩrenda kũmenya nĩ cibũ wa itũra rĩrĩkũ mwarĩtie nake? Ituro. Cibũ wa Ituro. Ona nguona ta cibũ wa Ituro tũrĩ twanĩria nake angana ta ndĩna namba yake, no ĩkorwo bwana chief no nyende twanĩrie nawe nĩguo ũnjĩre haha ũrĩa harathiĩ nĩguo tũmenye ikinya rĩrĩa tũgũkĩoya. Bwana chief kũrĩa Ituro nĩ ndakũgeithia mũno, nĩ ũrutaga wĩra mwega. Bwana kĩo nĩ okire na ndukamũtuĩre andũ aya mokaga nĩ tondũ nĩ matindĩkirwo nĩ maũndũ, koguo reke twaranĩrie nawe tũmenye ikinya rĩrĩ tũkuoya ikinya rĩhana atĩa na tũmenye ũhoro ũyũ ũkinyĩte aya marenda mwana githĩ tiguo. He mũndũ ũngĩenda kwarĩria mwega meme-inĩ kau? Ũngĩenda kwarĩria ũ? No nyende kwarĩria arĩa mena ciana, personally njaririe Kĩaro, etagwo David Kĩaro. Niĩ ndĩmwĩhoya atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩreka nĩ mũteithĩtie mwana ũcio, no rĩu njĩra ĩrĩa gwakinyire atĩ kinya nĩ gwacenjirio marĩtwa, hau noho niĩ haranditũhĩra. Niĩ ndirĩ na ũru na gũkorwo atĩ nĩ makoretwo na mwana, niĩ ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ mwana acoke na mũciĩ na acokie marĩtwa make ma kawaida na athiĩ na mbere na mathomo make. Korwo no gũthiĩ ũguo gũtirĩ cira ũngĩkorwo ho. Athiĩ na mbere na mathomo make? Eko maikare mũciĩ gwitũ kwanyu? All right, nĩ njũĩ nĩ tũkwanĩria na cibũ wa Ituro na nĩ ngwenda tũtigĩre namba ya mũgeci. No hoire. No nginya ũmĩhoe tondũ ũyũ nĩ mũndũ very important thĩinĩ wa kesi ĩno nĩguo tũtindĩkane na ũhoro ũcio. Githĩ tiguo? Ndũkagĩe wasiwasi, tũgũtindĩkana na ũhoro ũyũ nĩguo tũmenye atĩa. In the meantime nĩ ngwenda ngeithĩrio mũndũ gwĩtwo cibũ wa Ituro na tũkĩaranĩrie nake tũmenye nĩ atĩa. Tiguo? Aya, rĩu we ũgĩthiĩ wega na ũrĩkie gĩthomo na ũrũgamĩrĩre mũciĩ wanyu. Nũ gũthomithagia? Nĩ my aunt, no mandeithĩtie na my brother. Ũcio wĩ Saudi? Nĩ combination ya othe, generally for family. Education, science, maths and biology combination. Koguo rĩu ũgũtuĩka kĩ? Mwarimũ wa mathabu na biology. Mwarimũ wa mathabu na biology. All right. Nĩ ũgũthiĩte attachment? Actually I graduated last December. I had na unit yathiĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Niyo ndĩreka thaa ici. All right. Ndũkamake wĩyũmĩrĩrie, ndũgatiga warũgamĩrĩra mwana mũciĩ wanyu. Na ũguo ũrũgamĩrĩirwo, make sure nake Njeri acoka moko-inĩ manyu. Nayo mũrũgamĩrĩre. Hau hatirĩ na nganja. Nĩ tiguo? All right. Thank you. Wĩna namba ya cibũ wa Itũrũ wĩnayo? Aca nĩ ngũkũhoera ciothe. Ũhoere, ũcitumane. Ũndũmĩre nĩguo twanĩrie na mũndũ gwĩtwo cibũ wa kĩrĩa wa Itũrũ. Njũĩ nĩ egũtũteithia. Okay, before we end up ndĩna kĩũria. Gatagatĩ-inĩ gaka gothe no is it possible mwana orio atĩ ũrĩa arenda after gwathire ũguo gwathire? Watuĩka mwana no orio ũrĩa arenda tondũ hĩndĩ ĩyo tũigua cibũ nĩ oririo ũrĩa angĩenda. Akiuga atĩa? Actually akiuga ndarenda gũcoka na mũciĩ. Kwanyu mũciĩ? No rĩu situation ũrĩa ciarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo cirĩ ndagĩka ĩno. Nĩ kwega biũ tondũ hĩndĩ ĩyo maima makoretwo on and off from hospital, ndarĩ cukuru, kwarĩ na moritũ maingĩ, no rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ na moritũ mekũ. Rĩu nĩguo ndageria kũmera atĩrĩrĩ, image ĩrĩa mwana ũcio arĩ nayo ndagĩka ĩyo no yo atũire nayo tondũ ndarĩ interact na ithuĩ kuma hĩndĩ. Nĩ agarũraga mũtũrĩre, nĩ atũgarũrĩire. Koguo ndingĩenda orio ũrĩa kwenda tondũ ona actually no mwana orio ekuga ona kũrĩa. Aya, no namba ĩno ũndũmĩre namba ya cibũ na namba ya mũgeci. Sawa, thengiũ. Stacy nĩ wathikĩrĩria ũhoro ũcio? Abo hairororo hau tũkete kajenzi wona atĩa? We wona atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Uma toro. Aya, mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ? Gĩtua. Ũthiĩ wega. No githĩ ndũĩ Ngai nĩagarũra wanjĩra ũrĩa amuonete hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna. Rĩu tiguo kũhana. Ngai nĩokĩte na Ngai egũgĩũka mũno makĩria. We wĩciragia mũtũrĩre waku ũgakorwo hana atĩa? Haria maikorobia nĩ twĩciragia mũtũrĩre wakwa wĩ mũnene
na nyonete kiria amaya kuringana na uria kuri ndagika eno na uria wina ambitions ciaku ni njui muturire uria wiho wa bere ni munene na ni ugathakaria muturire muno makiria na Ngai ni akurathima family mamu anyu etagwo Esther Boy ni mukarirukia kiria federal yake iyo na already ni twambitie koguo atiri undu na nganja riu tondu we mundu mugi horo tutindikana naguo mwana uyu no riu wega ni aramenya ni ari andu ao ni aramenya all right thank you ndukagĩa na wasiwasi horo ni tuko deal naguo thank you muno ni mutu hoya ni muhoya muno all right thank you so much aya karibu na ukageithia na siru muthomaga na ni ngumageithia all right aya asante thank you na ucio ni mundu ugwitwo John Gitua Wambui John Gitua Wambui rugano rwake ni uguo wake igua ena guoya Stacy andu acio ciana cia mwana cia kioyo ri mari na thina mamu wae on and off thibitari tiri mundu uremenya riu no tha ici ri ti uria kwari koguo aroiga atiri mwana wao no acokio na ni mekũhota kũmũthomithia ngwĩraga thĩna nĩ ũtũmaga nginya ndũngĩthikĩrĩrio point yaku na wĩna point hiyo mũno wĩra we hapa okire we ndĩrathumbũra ndĩra interrupt nyina wa Kamau ndũngĩthikĩrĩrio in fact Biblia yugaga atĩ point ya mũndũ wĩtarĩ kĩndũ ndĩiguagwo ona ũgĩkorwo wĩna point hiyo atĩa no nĩ njũĩ mũthuri ũgwĩtwo Shivu Waituru nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo tũmenye nĩ atĩa in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ Dhahabu Land Limited mebangĩte we gũthondeka mũtũrĩre waku na ngari mũthemba wa Probox ĩngĩ he Probox he Demio na he ngari ĩngĩ ĩretwo Fielder na nĩwe nĩkĩ warĩha buroti yaku rĩ wa Dhahabu rĩ every 10,000 Kenya shillings nĩũraheo tigiti ĩmwe every 10,000 tigiti ĩngĩ ya kuingira kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na ningĩ no wĩhotanĩre kĩndũ gĩgwĩtwo holiday ya gũthiĩ mwena ũrĩa wa Mombasa na kũndũ gũgwĩtwo Masai Mara na shopping vouchers na mena discount magĩkũngũĩra mĩaka 7 ya gũkorwo me wonjoria-inĩ wa mĩgũnda rĩu we hũra namba ĩno 0707 177 177 0707 177 177 alright aya rĩu nĩwe wa mũico hena one bob alright thank you nĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ alright ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mwega mũrũ wa ithe witũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ sorry wĩtagwo Njĩtagwo Joyce Njoki. Joyce Njoki alright kuma kũ njikaraga Njogoro ndendete ũcori mũno gwitũ njarirwo Kiambu no Joyce Njoki kuma kũndũ gũgwĩtwo Kiambu kũ wajira njiarĩirwo Nazarethi na kwanyu nĩ Nazarethi no hau tuikara ici nĩ maĩ mahiũ ũkwenda twandĩke rĩu kĩ maĩ mahiũ nĩkuo aciari marĩ maĩ mahiũ alright tũrĩ noti-inĩ ĩyo ya maĩ mahiũ nĩ ngwenda kũririkania Chalo hena mũtumia twarehete gũkũ mũtumia nĩ ũkũririkana arĩ almost 104 years mũkũrũ na nĩ twabangĩte nĩ ndathiĩ kũmũtwarĩra gĩtanda na mũkondoro twarĩ tũthiĩ o rĩrĩ ndebanga rĩ nĩ niĩ ũcio ngĩkĩgĩa na accident gĩkiunĩka guoko na rĩu nĩ kũrahona rĩu nĩ kwega rĩu ũtigĩtie oro hanini tu na nĩ kũhonu rĩu rĩ no nĩ ngũthiĩ nĩ tũgũthiĩ na ndĩreciria tũthiĩ mweri ũyũ ũngĩ mweri wa 10 thigũkũ-inĩ ĩmwe itha ya Mashujaa na nĩ ngwenda kũ-invite arata akwa na arata a Njanjo mũtumia ũcio nĩ tware tũthiĩ tũmũtuge na maikaraga na mũtungatĩri ti atĩ ndarĩ handũ ha gũkoma but nĩ twendaga o kũmũrathima na gĩtanda kĩerũ na mũkondoro mwerũ na ningĩ tũcoke tũthiĩ twĩre pastor ũcio maikaraga nake well done nĩ ũndũ wa kuoya mũndũ a stranger na agatuĩka ta family yake nĩ twamũunitire na andũ ao me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na tondũ mũtumia akĩmenyerete mũtũrĩre wa gũkũ rĩ matiagĩthire kũu no nĩ magĩũkaga gũkĩmuona nĩ ndĩreciragia tũgathiĩ tũtuge mũtumia ũcio na atumia angĩ arata ake arika rĩu tũmatuge na mũndũ mũrengeti angĩkorwo nĩ ũkwendaga kũnyitanĩra na niĩ no ũgũre kĩndũ mũrengeti kana nduve ũnjĩre ũrĩa tũkũmĩona
tugathie tumatwarire na food staff ni njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgagĩthiĩ thigũkũ mweri ya mashujaa tukamatwarĩra tuthie tuone mutumia ucio tuone thutha wa kũmũreunite na andũ agwathirĩte. She's 104 years old na ĩta njĩra ya gũthiĩ kũiyũkia kĩrathimo kĩu gĩa gũtũra mĩaka mĩingĩ. Rĩu no nyende we agĩkorwo mũrata wakwa mũrata wa Njanjo ũnjĩre kĩrĩa we ũgatwara either kana nĩ macuka ũgũtũneanĩra kana mĩrengeti kana nduve tugathiĩ gũtuga atumia acio akũrũ Mashujaa Day. Koguo nĩ ũkũnyandĩkĩra nĩ ũkũnjĩra ndakũhe ndeto ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Mbũca na wanjĩrĩte Dave Kona nĩ wanjĩrĩte ngakũririkania. Mũndũ gwĩtwo Sagana Electronics nĩ wanjĩrĩte no tũthiĩ na andũ maigana na nĩ njũĩ kĩrĩa we ũkorwo nĩ ũkagũra mũrengeti ũnjĩre harĩa tũkuoya tũgatwara. Ndaririkania ũndũ wa Naivasha. Rĩu ũririkane kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndakwĩra ũngĩenda gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita rĩ nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na oho nyingĩ nyamba ĩgũririkanie wĩna mweke wa gwatĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 5,000. Bonus ya 5,000 agĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩthaka makĩria ma maita matatũ. All right, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ Njoki witũ rĩu rĩ kuhĩrĩria microphone nĩguo tũranĩrie. Wanjĩra rĩu ũikaraga gũkũ Nairobi? Shauri Moyo. Wĩkaga atĩa Shauri Moyo? Hũraga nguo. Hũraga nguo. Hwainĩ ngaingũra wĩra wa bajia na chipo. Hwainĩ? Koguo we wĩ hustler wa biũ? Yeah. Bajia na chipo. Rĩu ũgakĩenderia wendagĩria handũ mũkawa-inĩ kana nĩ kũrũria kana nĩ handũ ũguo wĩigĩte kĩrai? Handũ tu nja ũkĩrabara. Hwainĩ nĩguo andũ macirĩaga? Rũmĩa wĩra wa nguo nĩ rũciũ ũkanjia rũcinĩ. Bajia nĩkĩ gĩkĩragwo nĩguo ĩtuĩke bajia? Ũgekĩra ũgakoroga mũtu wa ngano ta mũkorogo ũgekĩra food in color keho ũgatuĩka kara ye orange ũgatinangia waru iria ũkwenda ũgatobokia ũgĩkĩra maguta-inĩ ndio maguta nĩ macamũku ũgekĩra maguta-inĩ ũkaruga cikoma tatupo cio bajia. Rĩu nĩ ciahĩa ta njĩra atĩrĩrĩ bajia na chips nĩkĩ kĩrĩagwo mũno? Bajia Januari ndenda Ngai andeithie rĩu nenehie wĩra njige handũ ngũre macini ya gũtinia kũruga ni kila kitu kona stock ndani ya nyũmba Shauri Moyo. Kĩu nĩkĩo kĩoneki? Ngai arotũma gĩkinyanĩre. Amen. Rĩu ta njĩra wethaga ũretha gũkũ? Ndetha mwana wakwa etagwo Hope Wanjiru. Hope Wanjiru. Hope rĩ orire rĩ? Thaa ici na mĩaka 5 ũrĩa cũcũ wakwa mũneanie mĩaka ni 2020. Amana 2020? Atĩrĩrĩ akĩneana mwana waku? Ta kũmenya ndamũtĩte kwĩ mamu. Amũneanire kũ? Kwa baba wao. Baba wao etagwo atĩa? Daniel Mushiri Kariuki. Daniel Mushiri kwao nĩ kũ? Kijabiot Mai Mahiũ. Daniel Mushiri Kariuki. Hĩndĩ no hĩndĩ ogũcia andũ akĩrĩ stable no akĩrĩ na tũmathĩna andũ akĩrĩ na wĩra wa kũruta hĩndĩ ĩyo? Ndaruta wa nyũmba toko toma gwĩ cũcũ twĩkaga gwa cũcũ kĩona cũcũ kwa ikandĩkirwo mũtumia mũkũrũ kĩona cũcũ tiraigana tũrĩo na nĩ kũrĩ na mwana wakwa ngĩthi kwĩ mamu kĩrĩa Rosa moga thigari marũgamaga nĩ waikaraga tũikara ngĩka wiki 3 ngĩona wĩra. Mamu akĩra ndũgathi na mwana no kwa bosi yaku nĩ etĩkĩra ũtige ũkagĩra next week. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ndathire Madi 2021 mweri wa 2. Ndathi mani mamu ngĩmwĩra nĩ ngagĩra mwana Tuesday rũciũ tondũ kĩ Nairobi kwarĩ Madi. Tuesday kwake kwarĩ na ushirika kwa mamu cũcũ kumbe okĩra kwa mwanake mamu nĩ ndathi na mwana Njoki nĩ ngamũcokia Friday. Mamu agĩthiĩ na ithe na cũcũ mamu wa mamu. Okay. Akĩra nĩ akamũcoki Friday. Koguo cũcũ nĩwe wanengerire kanda ĩyo? All right. Nĩ mũrĩ muonana nayo? Ndasurikaga kesi cia children office niguo metwo niho ndamuoneire. All right, kĩhorere ũguo.
twaria ohoro wigi kana gwetwo Daniel Mushiri Kariuki na nyina Joyce Njoki eguku na ne kana ni unihuso wao na riu ri kana kagegwitwo ogegwitwo Hope Wanjiru mundu wathire na Daniel Mushiri Kariuki. All right, tuthiete oro wega ere niki ya hinga maitho chalo kana twi chonjoi. Okay, kana bando zito ciana ini. All right, nyambe kuririkanie ati uguhura *466# tariu ni hindi kingoto riu giki piu mbeca iria ndungu ikinya magana mathatu magana meri ma 50 ni ithaa riri rira hure *466# chagura box imwe kwa box ithathatu tuthie na mbere. Mundu gwitwo nyina wa Wanjiru riu ri no wageire kana kangi kanini kena miaka 2 na mieri 5 kahe no wageire mzai wina mzai nendete mwana kwa muno gadi mugiro na ndasurika kwa chude na ofisi na Ifasa. Kandeo ni endete mwana waku ni ndona twina gajibu haha tumanirwo ni muthuri ugwitwo George Kagima tanyita ha mwana itu turaja ndimugeti mugikuyu ni mteso na sienda kugutesa uso nejiketha miaka 5 kona ena tofauti na urioki nijike chali understanding leu gaka mwasiarire nake nikahika nikaire nikahi na ni agusupportaga ni supporta haso yaku ekaga ate ye ni agurire indo icio ciothe na no arenda kungurira kundeithia Januari kugura ekaga ate arutaga ira wa security guku Nairobi Method University. Ndenda riu ri wira mundu gwitwo Daniel Mushiri atiriri ni urenda mwana waku na nduri no ngore mugiragia kuona mwana wake ndukimwire uguo Dani ndaguthaitha ndenda kuona mwana wako atomagiri nyone mwana wako ndakuoya nyone mwana wako na amenye tonde muoyo ndaguthaitha ndoni ndeni hata mwera ni na soso agia mwana kwa atakumenya na tini ndamuteire ndaguthaitha tukanyone mwana wako amenye kena miaka igana ndaisi ene 5 na 2020 nini no 2019 January date 10 ndogekaga ithio kerewe ne mamu wao no kagweta maritwa Hope Wanjiru ni mamu wanyu Joyce Njoki ndojo ende agusari deta mamu wanyu imwoyo na chikaraga Nairobi Jogoro di ndagufatara ngwendete ndautire na ndatire mamu na mamu ni ajendi goke na wira gigutia soso agikuya agikuneana niti ndaguteire. All right. Ni mundu ugwitwo Joyce Njoki na no nyende kwanani na mundu ugwitwo Daniel Mushiri Kariuki onake tuigwe tumuhe right of reply tumenya nake ekuga atatono nake no muciari no ithe wa mwana uyu ndetiguo riu ri nitwarikia rukano rwaku nginya hao muthi ni njui Mushiri wina namba yake niko tuna mama yake haya ni uguthio tigana ya mamu wao niguo twaranirie nao tumenye ni atia maundu mano mariririo na magie na njira gire tiguo all right uthie wega na wiumiriri no rute wira biu nituregera hau na Stacy twambe turie bajia tiguo karibu all right ni bas riu ri enda ume twambiriria wira utige namba ya shosho wao tiguo haya ni ndirona mathaa makwa ma guthomerwo news na makinya niguo tucoke turikie nginya thaa 4 twathomerwo mohoro ni turacoka ringi turirikia thaa 4 all right then wainaina ni akinya ira we umenye urahora *466# box ithathatu choose one box somania hinde weg tucemanie twarikia news ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ urerorera Kameme TV.
Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ine tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta, tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV, love it. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinane live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana rĩrĩ harĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Royal Stadium. Oho no tukahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai. Ndũkanatĩre. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, Wadieko, Wadieko, Otometono. Vale hago kokoya yo kalai go kongo kubo DSM Place 4 floor. Tokana gathone kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka stand tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wewe mwake o magambo. Na hero bogo guthakira. Yes.